Kumana na wũingĩ wa andũ matũũra-inĩ ma Wanjerere, Kĩhoya na mangĩ wadi-inĩ ya Rwathia makoretwo matarĩ na maĩ ma kũigana na mahũthĩro ma mĩciĩ. No rĩu thabarĩ ciao cia gũthiĩ gũtaha maĩ njũĩ-inĩ cirorete gũkinya mũthia, wona tabarĩra ya maĩ ma Wanjerere yarĩka, kuona mwene kandarathi nĩambĩtie wĩra wa kũgĩra maĩ mũtitũ-inĩ wa Aberdares. Tũrathiaga karũĩ getagwo ka Munge kana kangĩ kena hagetagwo ka Mũtuĩke, na nĩ haraihu kana kagetagwo Mũcamĩ kau nĩ ta kahũire, koguo nĩ tũkoretwo na thĩna biũ. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi akiuga tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkorwo kĩguni kũrĩ makĩria ma mĩciĩ 4,000. Nĩ itũra rĩna andũ aingĩ mũno, koguo nĩ tũraruta maĩ kũrĩa Wanjerere intake to expand tũikũrũkia na mũberethi wa inji 6 tũke tũ reduce ikinye harĩa Nyagatogo na mũberethi wa inji 3. Already nĩ twakĩte itangi. Aikari gũkũ makĩgunĩka na mawĩra ma moko rĩrĩa ũtambi ũyũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Contractor ahe community ya gũkũ wĩra to make sure atĩ andũ othe maruta wĩra arĩa othe a itũra rĩrĩ moria wĩra makaheo. Na tondũ twĩna macini, kũngĩgĩa na mũndũ wĩna interest nĩ tũkũ-absorb mũndũ ũmwe kana erĩ macini-inĩ. Nakuo wadi ya Kanyanya-inĩ o gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kangema, mũingĩ wa Gatang'ara na Gĩthĩga rĩu nĩwambĩtie kũhũthĩra maĩ ma ndobori ĩrĩa yenjirwo thutha wa mũtambo wa solar gwĩkĩrwo nĩguo kũhũra maĩ matũũra-inĩ maya. Matũũra macio within 1 or 2 weeks nĩmegũkorwo makĩnyua maĩ. Tũrĩ na thibitarĩ, nĩ tũgũ-connect thibitarĩ maĩ, twĩna nursery school onayo nĩ tũkũmĩ-connect maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.